Wodi-inĩ ya Rũgĩ Mũkũrwe-inĩ matũra-inĩ ma Rũrangi na Gathuthi mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ciugo iria aikari makoretwo makĩrĩithĩria mbũri itigĩtwo kĩng'eo thutha wa mbũri ciao kũiywo. Ũhoro wa mũndũ kũgetha kĩrĩa mathithinĩire ũgĩtiga aikari aya marĩ na ruo, ũndũ atĩ amwe ao marauga nĩ makuĩte ngoro na matingĩrĩithia rĩngĩ. Kũhingũra nĩ ndonire gũtirĩ mbũri. Niĩ ngĩrigwo nĩ atĩa ngĩrũgama haha ũguo ngĩambire kũrora gũkũ kana gũkũ ũguo nyone kana no ngĩmĩone. Tondũ nĩ mbũri ĩrarĩ nene biũ, andũ aitũ mena ũira ũcio. Mbũri ĩraciaraga mahatha, ĩciara mahatha hĩndĩ ciothe, na rĩu ĩrakoretwo ĩrĩ ihu, ndetigĩrĩtie gũciara ta mĩeri ĩrĩ tu nĩgetha ĩgĩciare. Ndaiyirwo mbũri ciakwa 3 mweri 19 mweri wa gatandatũ. Kĩroko ndakorire ithiĩte. Nĩnguĩte ngoro niĩ nĩ kũrĩithia rĩngĩ ngona ta megũka ningĩ kũgĩra. Marauga mũtindo ũrĩa ũrahũthĩka nĩ aici aya ũronania kũrĩ na thoko mbũri cikoretwo igĩtwarwo kuona iraiywo o mũthia-inĩ wa kiumia. Ithuĩ reke tuge ithuĩ tũrĩacanganyĩkire tondũ akorwo nĩ ũhoro wa kũiywo rĩ ũkũraiyo ũtukũ na ndũramenya indo kũrĩa rĩu iraiywo nĩ mandau ona ageria gũtuĩria nĩ iraga ikinya. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũraiywo wa mbũri Friday makarũgĩrĩra Saturday ĩno makaiya ĩno, Friday ĩno makaiya ĩno. Thoko cia Saturday ona twacirora wega tukona ta irerekera mwena wa Kagio, Kutus, mena ya Kirinyaga tondũ gũtingĩiywo Friday ĩno kũrũgĩrĩrwo ĩno kũiywo Friday. Mũthenya ũcio ũgatuonia harĩ na ũndũ mũthenya wa Saturday. Kĩrĩa kĩramararaka makĩria nĩ atĩ arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania ciĩko cia ũici ũyũ manyitwo nĩ marekereirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira. Ũici nĩ wĩhĩrĩirie mũno tondũ ona harĩa mũrĩmo he handũ harĩitwo ningĩ mbembe. Mbembe ũrakora nĩ ũkohoreirwo na nĩcio na nona ona gũtirĩ na irio. Nona andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Bina andũ twĩkũĩire ona angĩ nĩ maskrinĩtwo that means so na ndikũhitha na mũndũ ũcio nĩ ararekirio ira ũcio ũrarĩ suspect high suspect ona agĩrirwo itũra rĩrĩ na nĩ wa itũra rĩrĩ. Aikari rĩu marahoya ũgitĩri ũgacĩrithio kuona aici aya marahũthĩra mweke wa gũkorwo andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ matirauma nja nĩ ũndũ wa watho wa curfew. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.